Murimu wa malaria ni umwe ya mirimu iria yuragaga andu na gikiro kinene guku bururi-ini na makiria ciana, kuria thirikari ikoretwo ikigathika njira itiganite cia kung'ethanira na murimu uyu na macungiririo kuuhukia kaimana gukinyaniria mwaka wa 2030. Uhuthiri wa njanjo ya murimu wa malaria guku bururi-ini wambiriirie mwaka wa 2019 gukinyaniria na riu ciana 900 nicio ciamukirite njanjo ino hari namba ino ciana 275 ciamukirite njanjo ya mbere guku ciana 45 ikiamukira njanjo ciothe inya. Ministry together with the county governments continues with its current program of indoor residual spraying of households in Migori and Homa Bay counties, offering protection to 2.1 million residents. Kuringana na ndagitari George Githuka, aikari aria mari icigo-ini cia Nyanza, Western na gicua-ini ni mayukitie uheani wa njanjo ino kuri ciana, uheani uyu ukiongererwo kuri kaunti iria itarakinyirirwo. Gitumi kia ciana icio ikorwo ci ngiri 45 ngiri 45 ni gukorwo icio nicio area iria vaccine iraheanwo, tondu twanjirie kumiheana ta pilot, tutiamiheanaga ati hari ciana cio hari county sub county ciothe na kuri ciana ciothe ciheagwo kuma ciana iria ciana mieri 6 na nginya ciana iria ciana miaka 2. Kaunti 34 ni hotete kung'ethanira na murimu uyu kuria utambia waguo wambiriirie gucoka thi kaunti-ini ici. Tikae kunyitwo ni murimu wa malaria. Umwe wa mifango ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ kuheana neti, insecticide treated nets. Turugo tukugaga last year nĩ twahotire kuheana neti milioni 16 harĩ kaunti 27, kaunti iria ciĩna malaria maria maingĩ biũ bũrũri-inĩ. Nĩ twahotete kuheana neti harĩ ciana iria ciĩ thĩ wa mwaka ũmwe na atumia arĩa mena nda nigetha mahote kugiriririo matikae kugĩa na malaria. Undu wa kerĩ twĩkĩte nĩra twĩtaga indoor residual spraying, kuhĩrĩria dawa thingo-inĩ wa nyũmba ya kugiririria ya kunina mosquito thĩinĩ wa nyũmba. But a disease where the numbers are also going down, and we are happy that they are going down. As has been stated, the prevalence is coming down. And indeed, 34 counties now in Kenya have a prevalence of less than 1% of malaria. Very good progress. It means less children will be dying. It means we'll be saving lives. Aikari aria ciana ciao irikitie kwamukira njanjo ino ni moritio guthii na mbere na gutigirira ni maigitira na magitira ciana ciao na njira ya gukoma rungu rwa neti. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njanjo wa Foro. Lovely. Oh, nice. Oh, that's the peace sign, eh?